wiruhe-ini kuu ni ku ati indo cikiumaga no ringi tikuo zimano ati no gukiri na andu aria makoragwo me very insecure warikia gucomoka na wikarite na andu aria angi turitindo tukiona ukiuma guthie kuoya thimu ari ugire atia uroka thaa cigana ni hiko twakwa twambia kamucemanio ndia kurite he muthuri ndenda kuona ni hiko twakwa twambia kamucemanio reke ndikie ni ngukwira ukwenda atia turie no muriage tondu ni ndaigua uga ni agwikirite kanyamari inyui no muriage ni undu wa ciana itigakihute muno ndiguka kurumaruma kidogo nie ni ukwaria na John kotagira katunya bendekie tu nigetha tondu mugeni uria wakwa ndagakiene ta nyumire muno kigeithia wa Njiru araiga ukimugeithia kigeithia ciru kigeithia wa Njiru murehe ni mamu wanyu ndio mamu wanyu muguciari no ni mwana uria tuite ki mamu wanyu na ne kanini bio ni kanini uri muke sasa shiro mwambaniriria hau kwaje mwambane kanini na ndia nakuja ukere uguo ningi ukawacoka agikaikara thimo kiambiriria nona handu hau tungikauma haha kindu on Friday tukure kindu thaa 5 ino thimu wewe ngi ikaingira ukaimanja ukaiwa kuria tere njuke handu unginyonera pana ndo njukire nacio bure reke nä ngå rora kana gå kå nä mendagia mangä no ndio gå kana hau ndore kana makorwo mahingä te chemistry ko harä ma nä må twe ma na koguo tingie gapana ndo kå nyåmba ä yo cingäkorwo ha tarora tu hau gathandå-inä kau gakwa sawa rola reke ndore lakini bado nakupenda aya thengio na nä ngwendete sawa mũgaicoka mũcemanio-inĩ yes o hĩndĩ white camp igĩrĩrwo metha igũrũ rĩ ĩno thimũ ĩyo ĩngĩ ta makadina ciona aciona hitha kana ate aya nĩ ndakorwo ndoria ona ndakorwo ndagũra nĩgũka nĩgũkũrehera nĩgũka nacio na nilikuwa ona ngwĩciragia atĩrĩrĩ no ũkĩrĩ na ciana na kalpo unaweza wakujia na tarũre ciro ndĩrona tareka atĩ ona nĩngũmũhutĩtie ngĩigua tarahiũha aya reke nĩngũrora sawa haya gacoka metha-inĩ ũgacoka metha-inĩ ũkanyua wa mbere yes wa kerĩ ũkĩgambio ĩno thimũ ĩgoka mimi naona ni kama huyu mtoto hayuko poa ukatomtwara thibitari ate ndĩramũhutia ngaigua temũhiũ na nĩngũkwĩrĩte na nĩ arega kũrĩa ũgakĩra athuri arĩa angĩ athuri he kaũndũ ke hau kenyambe thiĩ nyambe ndĩgacot kenyambe thiĩ ndĩgacot ũgakinya mũciĩ rĩu ũrathiĩ kuga atĩrĩ ũrenda mwana atwarwo kĩ thibitarĩ mũmwoe mũkĩmũhanyũkie mũtware thibitarĩ ũgakora mwana waku agĩthaka ũkoria atĩrĩ alafu ũyũ nowe ũkũnjĩraga atĩ nĩ mũhiũ alikuwa moto penye nimefanya nimeweka kakitambaa kwa maji nikampanguza naye ũyatakĩrĩ na thĩna kaĩ mwana aregĩtũragio thibitarĩ agũthiĩ kũheo antibiotic na nĩwona ndarĩ na thĩna alikuwa mbaya ona ndakũrĩte ona ndakwa mnakula ciro utakula ona nĩ karĩte safi nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kauka mwingĩ nĩngetwo Mamsaimo nina ningetwo kata tũkĩhomoka asante na kutumainia na kutegemea gũkwĩhoka owe ngai yes kama mtoto yes ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paul Mwai yes nĩguo arauga nako nĩ ngũkũrũmĩrĩra easier said than done kuga nĩ ũkũmũhoka kuga nĩ ũkũmũrũmĩrĩra it is easier coming out of your lips sigo hũthũ mũno nĩ ngũkũrũmĩrĩra sigweta ngũkũrũmĩrĩra is just another promise yes like many that we are fond of breaking yes kusema utafuatilia nĩ ngũkũrũmĩrĩra na nĩ ngwĩka ũrĩa we wothe wendaga kĩo ũrauga we kwata kwĩhoka na kumtegemea Mwenyezi Mungu yes it's not a simple thing asa do you know mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro aumĩrĩrwo nĩ Ngai na akĩrwo aume bũrũri ũrĩa arĩ na akĩrwo nĩ ngakũrathima ũmenye imire kũu bũrũri-inĩ ũcio we na mũtumia wake wetagwo Sarai na mũndũ ũgwĩtwo mwana wa mamawe
kana wamwitaga mama nio wetagwo Loti uguo niguo maumire. Yes. Can you imagine wiritwo ni Ngai agakwira ati ni agagutua ruriri runene gitiguo no kambia kwirora matuko magithie na still ugathio wikite atia o mwihokete ugacoka Ngai we mwene agakuhe mwana na titwiri ni kamwe na mutumia ucio uturite wetereire ihoya riria uturaga urugamitie tondu atiriri tareke ngwire bururi ucio Ibrahimu ari ndui ndaikarage wika no naga ona andu angi anini marahikania makagia twana na agacoka akona angi akuru tondu mahinda macio andu ni maciaraga mari akuru muno to ngithikiririo iwe Ibrahimu mundu ta Adamu akuire na miaka 900 mekindu nitiguo koguo ri ama no magega ciara koguo Ibrahimu no onaga Ngai akihe andu angi akuru twana ona kumukira Ngai agacoka akamuhe kamwe agacoka ningi akamumirira o Ngai oro ucio wajita riu ni ndenda wikire hau we ithe wa Wangari kerekana ikimuthuri ni na wikire hau wikire maguru-ini ma muthuri uriku ucio ati niwe umenye bururi uria Ibrahimu imite ri wari bururi marongoragia ngai ingi cia irima njata mieri icio nicio marongoragia then there is this God now wa mumbirira na amwira atiriri ningakuingihia na nguhe ruciaro na akimwira aume nja tara njata cia matuini hindu arerwo ri ndari mwana ni wacoka kana gaka tu kamugaka waheo na ni urera Ngai ni ngukurumirira akwe mwana uyu umwe acoka amwira abata kirimaini wanyita mwana ucio ni ndenda undutire ki igongona aya Ngai na uri itherũ muno ogaka wereke tucemanie thutha wa hema tũngĩikarire nake tuikare thutha wa hema atiriri ndũrĩte ũmũria atiriri kuria gwa ithe wa Ngũgĩ kwina ciana cigana kwina ciana 3 haya kuria gwa ithe wa Ndung'u ni 5 kuria gwa ithe wa Mbũgua kwina 2 guko gwakwa ogaka kamwe tu nguria atiriri ni ururite micii iyo uthi kaka kamo ayo zoko kige oko ningi riu ningi unjire ngakurutira igongona okau kamwe we ingira gwa ithe wa Ngũgĩ we ni tugwika ati ni tukwaria ndi kumwira kenya meja nyina kuria ri ikatiri ingira gwa ithe wa Ngũgĩ unengere o mai ko no igongona ria kihi urenda ri kwa ithe wa Ngũgĩ kwina ihinyanya kana ngikugirire na no ngugirire tucemania haria kirima-ini urenda ngukare nginya unie nikumenya uria gagukinya ndukamake no ni ndie ngukorwo nako ndiri ogaka kamwe tigana nako we ukimuria riu Ngai we nawe ri get yes koguo uhoro waku ndi ngukurumirira ri it is easier said than done yes especially riu ukirora maica maria tuikaraga ni turaikara maica mangi mathigithanu muno makiria mathigithanu muno na gutuika ati ni ukota kugerera nginyo-ini na wendo-ini na watho-ini wa Ngai. Yes, it's not simple. Yeah, it's not simple man. Kurumirira gwika uria we endaga uthiega ukahoya Ngai wanyita ukera Ngai riu nie kiria ndirenda Ngai ndirenda wira wanyita maratathi nimo maya ndinamo na ne mavio mahoya macio maku makaruta wira ugaikia kindu gitagwo applications ukandikwo wira ugeka atia ukoneka no kaiga ucio no ni Ngai ucio ni Ngai ugacoka iwa kambuni yanyu ni yandirira kindu gitagwo redundancy wanyita ni yandirira ki redundancy kana thiini wa department yanyu ni gukugea redundancy kwina andu makuvutwo what do you do ugathie kwa HR wanyita ando igwa no andikirwo no kiwa ni Ngai ndu ngeterera redundancy asa ukambiriria kuririria no urono ni oraigwa ta marathie no urono ndingiaga mburi
nyambe ndute nuthu ndaga guthie ndute nuthu ni ngurute weki no rono you are getting it. Yes, even in government na kuria kungi ni tuyura guthia na maundu maria mekaga atia mathia na mbere koguo ni watiga kumtumainia. Yes, sasa ndi akurathimire na gikunengera riu ni watiga riu kumwihokera kirathimo kiu wakioera we mwene nikaigua ndakura it is easier said than done tene gukurumirira tondu ti horo muhuthu asa kwa Ngai gukorwo gwi kuritu muthuri ni gukorwo gwi kuritu utiendaga itheru hakutakangi mchezo utiendaga itheru. Uyu ni mutumia ungi wikirikaniro-ini wetagwo Hana. Yes, ni ahika ni agia kana getagwo Samueli o kamwe kamwe ona gatimire muthenya ono makamutahire mai tondu akaneanire nyumba-ini ya Ngai. Yes, riu ona niwe wathiaga gukona nigetha karaiharaihirio kioneki karaiharaihirio gakuo oria karega atia oria karakura you tell me thutha kurira Ngai nginya ukarira nginya ukoneka tari kurio wi muriu ri Ngai agakuhe kahi acoka ningi uria wamwirire ndui negua giuke kwire atiriri ndi ndaiguire ndona niweka na ninyonete kiriro giaku ninyonete ni ndona niweka uria waigire ati ni warire mwihitwa ati kahi gako gakarehe nyumba-ini yakwa na ni wakarehire gakua gio weekend gagutahire mai wacokia mande rocine kahi karacoka kuigua Ngai agitana wanyita. Yes, ona mundu ugwitwo eri ni urakera atiri etana ringi umwire ati ndi ha mwathi wakwa atiri andu akwa andikitwo kirikanio nake Samueli akiunira nyina ngo asa niko ndakwa kundu kuu ti mucetho na kuga na gwika ni kuritu maundu meri matiganite ona ni yugaga ndugatinde ukimwirira undu tondu indo ciothe ni ciake ndugatinde ukimwirira especially nduramenya ati muthia ndukahota gwika atia kuhingia wachana tu naye ni gukurumirira ti utindo kianira gukwa ati ni ukumurumirira iwe menya na ngoro yaku wamurumirira waremwo ukire ina nyamasa tondu ena andu aingi aigaga atiriri mungirega kunjikira maundu maria ndirenda ri ona no arahure mahiga na meke atia mamwikire riu kumurumirira is not a simple thing ndukanahenio ni mundu is not. Yes, it's difficult my friend, very difficult. Asante sana ni mitambo-ini ya kiongo ya mburi iri 99 ni kuja kwa wazazi wake niwaambie ni asante na shukran. Yes, kwa sababu ndunegenagia nginya ndiruhia-ini ndiruhia-ini uriujiraga aturi mendaga kwarangia ndiruhia-ini ndungiaga nduthumburaga tondu ikuine kwa indo ciekaga atia ciumaga but you know you can say that because you've never been at Roheine. Yes, you can think that's where things come from. Unafikiria huko ndiko shuma ina sharpen ile shuma ingine. Yes, kuna watu wameishia huko na ikakuwa kaburi na nini la sahau tondu no ugichiria ati wiruhe-ini kuu ni ku ati indo cikiumaga no ringi tikuo zima no ati no gukiri na andu aria makoragwo me very insecure warikia gucomoka na wikarite na andu aria angi turitinda tukiona ukiuma guthie kuoya thimu ari ugire atia uroka thaa cigana ni hiko twakwa twambia kamucemanio ndiakurite he muthuri ndenda kuona ni hiko twakwa twambia kamucemanio reke ndikie ni ngukwira ukwenda atia turie no muriage tondu ni ndaigua uga ni agwikirite kanyamari inyui no muriage ni undu wa ciana itigakihute muno ndiguka kurumaruma kidogo nie ni ukwaria na John kotagira katunya bendekie tu nigetha tondu mugeni uria wakwa ndagakiene ta nyumire muno
kigeithia Wanjiru araiga ukimugeithia ciru kigeithia Wanjiru murehe ni mamu wanyu ndio mamu wanyu muguciari no ni mwana uri tuite ki mamu wanyu na ne kanini biyo ni kanini uri muke sasa shiro mwambaniriria hau kwaje mwambane kanini na ndia nakuja ukere uguo ningi ukawacoka athi gaikara thimo kiambiriria nona handu hau tungikauma haha kindu on Friday tukure kindu thaa 5 ino thimu wewe ngi ikaingira ukaimanja ukaiwa kuria tiriri njuke andu unginyonera pana ndo njukire nacio bure reke nä ngå rora kana gå kå nä mendagia mangä no ndiå ngå kana hau ndore kana makorwo mahingä te chemist rä ko harä ma nä må twe ma na koguo tingä gapana ndo kå nyå mba ä yo cingä korwo ha tarora tu hau gathandå kå-inä kau gakwa sawa rora reke ndore lakini bado nakupenda aya thengio na nä ngwendete sawa mũgagĩcoka mĩcemanio-inĩ yes o hĩndĩ hwaitikambia igĩrĩrwo metha igũrũ rĩ ĩno thimũ ĩyo ĩngĩ ta makadina ciona aciona hitha kana ate aya nĩ ndakorwo ndoria ona ndakorwo ndagũra nä gå ka nä gå kå rehera nä gå ka nacio na nilikuwa ona ngwiciragia atiriri no ukire na ciana na kalpo unaweza wakujia na tarure siro ndirona tareka ati ona nä ngå må hutĩtie ngĩigua tarahiũha aya reke nä ngå rora sawa haya gacoka metha-inĩ ũgacoka metha-inĩ ũkanyua wa mbere wa kerĩ ũkĩgambia ĩno thimũ ĩgoka mimi naona ni kama huyu mtoto hayuko poa ukatomtwara thibitari ate ndĩramũhutia ngaigua temũhiũ na nĩ ngũkwĩrĩte na nĩ arega kũrĩa ũgakĩra athuri arĩa angĩ athuri he kaũndũ ke hau kenyamba thiĩ nyambe ndĩgacot kenyamba thiĩ ndĩgacot ũgakinya mũciĩ rĩu ũrathiĩ kuga atĩrĩ ũrenda mwana atwarwo kĩ thibitarĩ mũmwoe mũkĩmũhanyũkie mũtware thibitarĩ ũgakora mwana waku agĩthaka ũkoria atĩrĩ alafu ũyũ nowe ũkũnjĩraga atĩ nĩ mũhiũ alikuwa moto ni venye nimefanya nimeweka kakitambaa kwa maji nikampanguza naye ũratakĩrĩ na thĩna kaĩ mwana aregĩtũragio thibitarĩ agũthiĩ kũheo antibiotic na nĩwona ndarĩ na thĩna alikuwa mbaya ona ndakũrĩte ona ndakwa mnakula ciro utakula ona nĩ karĩte tiarĩ nĩ karĩte na ndarĩ handũ uma aca mwana ũcio ndarĩ na handũ uma ndauma na handũ no ũrĩa tu gĩtango rĩu agagĩkũria kana nĩ ũkũrĩa nĩ ngũrĩte na kũu ũkaigua kwĩra ni kama na venye nilikuwa nimepika by then ni wetu nilikuwa nimepikia ni sawa arakwira te niwe kwikete ate akurugagira niwe akurugagira ati niwe nilikuwa napikia si ume hata kidogo tu niambie hiyo upishi kwa namna gani wakirigererio ukauga njikira iciko igiri wekiro iciko igiri ukauga ati upishi uma ati upishi uma upishi wanaku upizi wake arakwĩhora upizi yao teniwe nilikuwa napikia ũkũrugĩire ki ũgathiĩ toro ona no koti ũkũrugĩte nĩ mũirĩtu wa wĩra no akwa nĩwe kũru ũgathiĩ toro ũkamwĩra Saturday wenge atĩrĩrĩ tena handũ ũrathiĩ agakwĩra sasa hii maisha, when are we going to have our life? Our we time. You are always there, you are always moving, you are always with other people. What about you and the children? Yes. Yeah. Hebu nikuulize, siku ingine ulikuwa mahali fulani the Sunday before the sijui which Sunday, sijui ulikuwa wapi. Kuna Sunday ingine tena uliniambia mmeenda kukula mbuzi. Kwani you are always on the move? Unajua nilikuwa nimekwambia kuna kabiashara fulani tunaenda kuangalia, tunaenda na wazee wengine wawili, tuende tumalize. Alafu I'll be back, nitaangalia nitaweza kurudi saa ngapi. Ukaigua kwera atiriri, ukaigua kwera sasa mimi nafikiria it is either you decide. Naona tu decide kwa sababu you cannot be an absent. You are barely at home. You are just an absent father.
na siku kama Saturday uwezi watoto wamefunga shule utupeleke mahali lunch watoto waende wa swim wakacheze. Sasa sisi tutawai kuenjoy lini? Kama watoto unakumbuka la Sunday when you left walienda kwa akina Tony wakaenda kwa akina Tony. Can you imagine your children and nani baba Tony ndio walikuwa wanacheza ball huyo baba Tony ndio alikuwa anacheza na watoto ball. Wewe niambie mara ya mwisho Saturday ulikuwa huku? Ulikuwa lini Saturday ya mwisho ulikuwa huku kwa hii nyumba? Na Saturday na Sunday ndawandigeire ciana cideraga ndĩ wiki ukaigua kuria tiriri ukaigua kwa na kama ni mambo ya pombe mimi unajua mimi sikatazi kunywa pombe so you can even go and buy ukuja nayo kunywa hapa na mimi sinanga shida na hiyo sinanga na problem na hiyo we okoroguka gwene akwirite ndukanathonde akari kamaikeria moko no kaumagara ugoya gicuka kia Maathai ukaigira ukahora ngari mwangi ugekata ugathie muguthi yakwa na migunda kundu na guku na nyuki akaiba take. Yes. Na ruto wale hagutindikite na ndurenda maundu maingi ri ndungirara aca andu aria angi marikanira tondu ni mwarikia rate muno murare na kumugagiuka rucini mukionaga niguo we ukamera nie no nginya thie nie no nginya njike I have to go back ndina kaundu ka ruciu tene muno gutire na kaundu we nako nemwe mzaib ndore no ndwira gwe ndina kaundu ka ruciu tene muno by the way koguo gwiciria no nyambe hunduke tondu ingirara na guku kuna mambo itaribika sana na ndari na mubango ucio no twabangite otene mundu ucio twabangite otene akihura ngari mwaki oka wakinya thaa 4 cio tuku nicio waradi nangiukira aca waigua king'orota ukaigura murango wa bedroom ukaingira ugethamba ukaingira miringitini kindu thaa 8 cio tuku ri ukaigua babe aya kwani ulikam uyu kagwika atia utuku kwani ulikam awitaga babe kuigua nginya uka atia na kuigua kurenga ai ciana kurenga tu ora iro kihura faro tuko kaino okire andu kumenya nginya kuria etagwa de barabara iyo ya marua haya interchange ndukumenya nginya kuria kwina nginya cietagwo bump kuria ciekiritwo na ringi okire nginya na mbura nene taki nigetha uke wike atia uke tu ati nigetha urare gwaku wagikoma the following day wakimwira riu mukiume muthie kanitha akarega akwira thambirio ciana ukuthi na ciana wenda guthie thambirio ciana muthie akwira thambirio ciana makanitha uthie wathi kugurira ciana pizza wakiroka iga we muthenya umwe one day au ni ocoka kuigua atiriri mwina ugathondekaga ngurubu kana ihenya tondu nirathie kumuraciria wathie kumuraciria tondu nake Kimani waku ri niarakwiria niarenda kuracia tondu uturaga nake uguo ndwendaga kumuraciria ndu aria agutangire agutindikire Kimani waku akwira niarenda guthie kuracia ukona mwana ndenduga mwana ndenduga mwathira mugihanda ithegi uhoro ucio ukiriganira ukirikiaga no icio gutigana naguo riu aturaga kurigia we aturaga uthiaga hingo ciothe unjiraga wathie thoni mwathie thoni Nyahururu mwathie thoni Laikipia kai we utendaga nie kaciaria ko tari andu ukaracia ukamuraciria ndi ukuracia ukamuraciria nigetha ukihingurire ki muruguo kuhingure muruguo agetha wakiri agutwara igoti-ini arenda mutigane yavu no masi masi uria moi no uyu ya yavu no masi agutwara igoti-ini riu
urikoraga mwena gicegi gwaku mucii na ciana nicio iramuiguithania ciuragie mamu wanyu atiri mamu wa mutumia ucio waku riu ni undu hana atia wa thaici na indo inyo mutimui mami riria tunenehire riu ni ithue riu nie ndina mucii wakwa riu we tareke ni twambe tutigane nyambe ngeka freedom kanini ona Wanjiru turite orurite ikara hika ni ndironire arekete na boyfriend yake ha ithie irio mukahike riu Thiyo mukahike riria mubatire gukorwo mugikara thi tondu twambiririe guthukuma tuikare thi mundu waturaga thabari mundu turite thabari ni hindi aranogire na ithe muture ndigua hiko cia kiuga ni horo wa nginya ni undu wa githomo na kina ni kia ahotire gututhomithia na riu tondu ni nginda ithue twi mawira mega riu nani ninde kwonjurure riu nani ndera ukinyithia maguru makwa kuu akinyithagia kuu athia ndera ukinyithia maguru it is my time muikaritie miaka 32 atagugute are jaji tira ciothe urogukua na ihenya tolera me yagutika ni kuguthe kiuma irima yes you'll be gone you'll be kaput. Yes, na ronda tuindo turari mwina tu no muhote kugayana ari tu arorete iguru athia kera jaji uikiko kenyu ni beyond repair itingicokani ciana cianyu ikama ai ikama kata mwathigara mwira miaka 32 yes igoti rigagika ati rigakiuga mukigayane ki indo mukigayane indo igoti na rio ndimenya thina ringi ukoragwo wiki akanengerwo buroti ya rwaka tero ina ciana tikuzigana riagima ukaigwa we no wathi no agwa riagima akanengerwo buroti ya rwaka wakatigirio ya haria karuguru ituraga 48% occupancy yagire andu ugathi muoyo ni igoti all is man disadvantage yes anaume ukapitia you can't believe it aigatira nikio gukora seria tiga kuga kianga cia thire cikurukire turagwetereirio guthutha ukugi uguo wothe na gukurutaga haria ndiru ikuheagira ati ona nginya ukaigua ati ndiru haria arathi kuhera ati we nduri ho ambai mweterere acoke no mweterere acoke tondu wi njogi thaithana uyu nake kuoya thimu ndacokaga guikara thi narua ukorege na aranegera muci akiugaga we no ukiri wa wira uriku ti ukiri wa wira uriku taiko thata ici ndirakubatara na mwana uyu aroraga wathie riria ugite ndurauma muci mwana akorwo ari sawa aroraga wathie magara hanini Saturday igikinya thaa 3 na nuthu riria mauma kagongora-ini mutwarite mundu thoni moka mwerana tuthie ka evening ona no urari tiresara muikarite andu undu mwaingira riu kuria muthigetie evening ukaigua kwira atiriri tugicemanie thibitari tugicemanie thibitari ugakora by the way mari maundu mari andu rahota gucokia mathabu amen tondu witirwo yes kugwira mambura ma Easter ino na ndiko ithina riu matikĩige kamaembe matikĩrorerwo meloni meloni cina goro no kana twambe twerie itunda nĩguo ngugaga na itumbĩ nĩ kũritũhire ti kwega nĩkĩo ngũragia atĩ kahe ũndũ ũngĩka nĩgetha tondũ rĩu ndĩraroraga akaunti cianyu ndĩrona ta mũrĩte ciothe na koguo tũtina kĩndũ gĩa gũ-sustain ciana next week nginya mahinge koguo no mahe rũtha mainũke reke mathiĩ wĩre aciari nĩ ũkũmatũmĩra maripoti form na thimũ reke mathiĩ nĩ ũkũmatũmĩra na thimũ na wĩkĩre kaũndũ kau nĩ ndakwĩrĩte mwarie na mwangi wa IT ũrĩa marĩtũmagĩrwo report form ciao thimũ-inĩ magatũmĩrwo thimũ-inĩ magĩthiĩ tene ta rĩu ũmũthĩ nĩ marĩa ũmũthĩ nĩ marĩte no nĩ ndĩrona matingĩkinyia Friday ngwagia atĩ gũtirĩ ũndũ mangiumaga rũcinĩ kĩroko tene ta 6 ũguo
Ni director wa mwalimu munene go cut the cost. Yes tetwarikanire nawe umetisio ni wa cut the cost. Na ndirona ugithie wega tondu riu ri ndarora appraisal yaku ndirona i sawa tondu riu account cianyu ri ndacirora nä irahetũkwo nä maå ndå mangä maingä må no marä a njä kaga na tå tigä å kä te kå kå mateithĩria ciana we are in business as long as nä tå rathomithia rä I want you to remember that we are in business. ririkane å horo wa arimå å rä a ndakwä rire mwarimå wothe å rakä ria må cara wa 18,000 ndikå mwenda kå u menye å rä a gwä ka marå gamie wä mae marua ngwire icu aigä two atä private schools. Horo wa cost cutting ri na matũnganaga tu gå cemania. You find the director with the principal. Uthie kä ru kä ngä må cemanio å cio gwä tä irwo agenda yume no gå cut cost na make sure maximize on profit. Ona å kä iguaga kä rä a å kä iguaga mwarimå ndarä kuo kiumia kä gä mathiä te benchmarking ya thukuru ä ngä amenye å rä a o macavaivaga atä a na the cost cutting policies nä irä kå iria mahå thagä ra mwene thukuru no ici cia muingä rä ici cia muingä no kiugua mwarimå akĩgiria ciana kũinũka ta rĩu tha ici rĩ ona ũngĩthiĩ ona ũrore icio rĩu cia public rĩ tha ici marakorwo kĩharo throughout gũtirĩ kĩndũ mareka tondũ nĩ marĩkĩtie igeranio rĩu arutani nĩ hingo gwĩtagwo kũmaki igeranio mamakĩra igeranio na rĩu tondũ matigũ containwo kĩrathi rĩ rĩu ũramakorwo me field almost throughout ngoragia atiriri bwana principal haha igerio twaragia nĩ mwambirie kũ implement twaigire gũtikanagie mwana ũkũgũithio nĩ mwa implement ragu tondũ mũmenye ciana ciambĩrĩria kũgwa nĩ makwambĩrĩria kuga rĩu tirathomithio ũmĩkici ũrahera ciothe tũrarĩ na mũcemanio na arutani staff room na nĩ ndĩramerire ndũmĩrĩri ĩyo na ndĩramera makorwo marĩ very strict on that twaigire gũtikanagĩa mwana ũkũgwa twĩrĩ ũrĩa ũgwĩte mũno akagwa kamwe na harĩa ũrona mũciari tangĩmenya mwarimũ agatharia ona hereirwo handå mwana wake orä tio nyamå nä rä kwaga okorwo nä mbå akauga ngui mwarimũ agatharia akamwandä ra mbå ri nä getha ndakagwe ndakwä ra maå ndå marä a makorwo ona thukuru icio må thuri it's not a joke oigokä ti joke cikoragwo kuo rĩ we ndũikare because why would I even public ndĩrabataire kũrĩha rĩngĩ 1,000 kana 2,000 kũrĩa private ndĩretio 15,000 kana 20,000 ũcoke mwana wakwa athiĩ agĩe atĩ nĩ agwĩte ningĩ atĩrĩrĩ ndaramenya ũtiganu wa ngui na mbũri ndaragĩthoma kĩndũ rĩngĩ rĩu ũtuĩka atĩ ndaramenya ũtiganu mwarimũ nĩ watharagia akandĩka mbũri director neugire gũtirĩ mũndũ bataire kũgũithio gũtirĩ mũndũ bataire kũgwa maragwa nĩkĩ rĩu ũngĩuga gathukuru gatikau atĩ gathomagwo nĩ gathomagwo mũno na rĩu tondũ aciari nao matitindanagĩra na ciana rĩ matimenyaga ũhoro especially ta rĩu atĩ nĩ hinya mũno woe igeranio cia mwana waku atĩ ũcithiĩ thuru kuma kamwe ona kana kwĩra rĩrĩ kana kwĩra ciana ciaku gũcinengera rĩngĩ ibuku kana magazine or anything ũmwĩre agũthomere ũmwĩre agũthomere ũkaigua wĩna mwana wĩ grade 5 na ndangĩhota gũthoma rĩtwa tuge ta rĩtwa ta content ndangĩthoma araiga ni tente aciari matitindanagĩra bata no one maratathi make mandĩkĩtwo 97% kana EE1 exceeding expectation icio nĩcio mũciari ũroraga harĩa kwanza harĩa mũico ciandĩkĩtwo guo rĩ ndũĩ ndũngĩtindanĩra na mwana ũcio ndũngĩtindanĩra aciari ona matimaheaga nginya kĩndũ gĩtagwo kĩrĩa kũmũtesti ndũngĩmũtesti mwana ũcio akĩrĩ mũgĩ EE1 ũratindanĩra nake atĩ kanyamũ kamwe tu noko ekereirwo ME kamwe tu rĩngĩ
subject ngigithweri uguo agukera gwati mwana ni tondu cukuru kwaragio githunguri nikio githweri giatuma agwe githweri na tikogwa uru tondu ena meeting expectation koguo we mwana waku esaba cia public magwa na muciari ageto nigetha mwarimu asateini muciari ucio ni uriku asa te muciari ucio ni uriku mwana wake aragwa uguo uragwa githemba kiu koguo titinaragirwo korwo wandikite okorwo ni mburi wandika ni ngui mwarimu ni ex akugwithia na utire gutinda akimaka tondu mwagwa mutikagwa gwake nja is as simple as that no rigo kwa director mucoka mugetwo kindu gitagwo clinic kwi clinic ithia na mbere na mukona director ugakiigua wagithie kumuikara thi ukakirwo mwana waku ciathire cikurukire kwa jambo gokirwo ati he is a very good boy ugacoka ukarutirwo riu performance yake he is very good the only problem I had with him it's in Kiswahili but you can understand these kids nowadays because they are communicating in English in school so that is why wanaanguka Kiswahili but we are trying to balance that to balance we'll see what we can do we'll see what we can do but kwa hesabu ako sawa alikuwa na 100% English alikuwa na 100% na anapenda sana social anapenda sana social Ogadi ko mwalimu ucio ngene extreme I don't have a problem with this girl she performs very well she's very good she's very good in school very disciplined ugakigathiririo mwana ku gakena ao gagathoma so 10 your content Goya kwa mundu gwitwo ri ari mwalimu Kimiti kwa mwalimu Kimiti ri kande guthoma soni tente kae guthoma content kaende kacoke kakisongaga na ni ukuguithio wale mone guthoma ni kugwa uria kwa ni agwa uti gutinda ati ukirwo ati mwalimu ateke anga atia gutikoragwo guo that's the major difference tondu iyo ringi ni biashara iyo ni biashara ya mundu na no nginya make sure ni a maximize with the profit wakinya ni profit a maximize profit ona kungiria ata kana guthia atia mai coka make uiguaga atiriri bwana principal sir he handu hangi nguriganirwo uhoro toigire mbeca cia swimming ciekirwo thiini wa fee structure ni mwekirire actually ndirenda gukura ntura effect ri horo cio kwambiriria this term nao makihinga riu fee structure yao iria aciari magutumirwo ni maundu macio ma horo wa mbeca cia swimming na games turaugire hena ciringi 2,000 mwana arihagio per term ndio wa games level swimming ire magigethia rita rimwe na githitiriega actually no fata no ukorwo tu we thought of making it once per month asa nembe ko once per term na pesa ikoro icio na mbeca iko cirio ni ndiraretie na njugu no ria mwene kiria area swimming ira iharia mukawa-ini na ranjira no atuguithirio mwana igana we omekire 300 aciari cio makamago maturaga njoku rwate twandicaidire gwikira mbeca cia sports cia games thiini wa fee structure ukoraga riri ukoraga thukuru ucio wina fee structure he iratathi ringi riukaga ria marihi maya mangi ukaiguaga ati skating swimming computer class aga ndui aga scout music icio ikoragwo cie kando mwana aku kamurira swimming wose ukona ndoi kuhura drama ukamuria mwikaga ati sisi kuna kitu tunapulisaga tu huko ale mole ila music maria bau amuturiro Tunaenda ya supermarket. Ndio bauaga. Ugarore music. Kale hagirigirira magana matano. Kwa atari ku finish kumaro. Utienda gaithero. Asante sana. Tara kwa mundu mari andu maiganona mbere ya mambiriria na githi andu matigambugia kuhoithia
muthuri wa kuu akira muthuri ungi ahoithi mutumia wake akiraga tore mungi uka gwakwa twakinya ni kwambiria ngwira ati ati ithe wa Ngai ndugitutware mbere ya Ngai na niwe mwene njira mburaga ehe ni matiganwo namo akonde kuhoithia ri reke maikare they never prayed. Yes. Yeah. They did not pray. Tondu ucio tugo tubataire gukorwo uri mutugo. How do you delegate? Mundu ngi ahoithia gwaku na ni gukokire na ti mutungatiri ndå hangä korwo na må tungatä undu å cio nä we tå heaga ona angä korwo nä gwakwa tondå maguta makä rä ha maguta me hau rä u ningä ndå ngä kä iyå kia atä wambä rä rie kå hoera maguta hau na we ndå rä å rekaga maguta meke atä marie makå hoere arä we no må ngä gä tuä ka atä nä Tom Dickeni harä rä I think it's supposed to be you as the man of the house even before you start na ikinya nä irio rä irio nacio ndå ngä ra må ndå ahoithärie irio cia gwaku ciarehwo gå nyina Ngai uge muthuri tå tware mbere ya Ngai hoere irio na å kä hoere maå ndå marä a mangä me mbere itå icio nake nä wabataire kå hoithäria nake kä njä ra hoithärie irio ekåu må tumia njä ra hoithärie irio ekåu aca na nä we wega atä a na nä we waruga nä we warehe ithe wa Ngai ndå kä hoere irio aca acianjirie matiahoire nä matwarithirie maå ndå matarä na å horo wa mahoya tondå the lady insisted atä there is no need akorwo tu å rahoithia no akä menya rä u nawe no å gä cucurie wone ndå raigua wä na roho ti roho ndå må nä akä roraga å gakä rora å kona ona mbeca iria ciä thimå-inä å ratå mä irwo na å ramenya ndå kå rä ha nä å raigua we ona å kä hoithia gå korwo ä hana tarä ndutä no wä gwaku rä kana nä megå thiä kana matigå thiä rä ä ra andå mainamä rä re mwä gwakwa ona nä kaba å hoithie rä uge ihoya rä a mwathani ona å korwo ndiraire gwakwa må tiraiga ihoya rä a mwathani nä tå rahoya tunaomba ndoraira na mora ona mutiraraniria ngia na mukuru ucio tunaomba ona tekwaraniria nake nogerie guikwo kurehe undu ngihana ta kiria tora mu correct kugeta gati-ini ni wega rira kiria mungiutuika ati ni mukoya gikira ni wega to ningi ndungikirwo ati hoithia na wira reke tuinamiririe maitho wega mwathani Jesu Kristo na wendani wa Ngai na thayu ndaigua biå ndaigua ndirä rä amu-inä ya Ngai rä uge atä Ngai tå hoe ithe witå rä igå rå our father mwarä kä ithä tie å guo må rä kie ndå gä tuä ka atä ningä atä mahoya nä wanderegätio na ndå rä må ithä ramu ndå rä kä nä wakänderegätio mahoya na nä gwaku nä waguo gå twä tanä ra nĩgetha tũkĩrathimwo na ũngĩũka gwakwa niĩ na ndũngĩmenya aca ndũngĩmenya ona tũtirarĩria na mũtumia ũcio ndũngĩmenya tondũ kĩndũ kĩa mbere she has to behave ata mũraranĩria like nothing is wrong no nothing should be wrong wona mwarĩkia moima ngĩti-inĩ rĩ oguo akirire iyo rĩ kana ciumia igĩrĩ akirĩte rĩ athiĩ na mbere na gwĩka atĩa na gũkira na rĩu hĩndĩ ĩyo no hĩndĩ ĩyo atigĩrĩre atĩ nĩ akũheithia gĩtĩo nawe mũheithie gĩtĩo ti atĩ wĩ hau na atĩ ũraiga atĩ mũthuri atĩ tũtware mbere ya Ngai tũhoithie na nĩ gwaku ndino acio matiahoire nginya arĩa makiuma matiahoire mũtumia ũcio nĩ aregire aca ako tu ũrahoithia reke maikare akĩhĩa
Mwana tondu mucokeria kwina andu muthuri akihia ugakira tugithi na mbere athuri eke tuthie na mbere andu ni methambe moko haria nguaga atiriri tondu ni insist muno hoithie ri na nie thiini wakwa ndirigua ta ngwendete kuhoithia ri athuri reke tuikare thi undu no guturehete tutwarithie na mbere twarikia ni tukumenya ni atia. Yes and you continue. Yes, it's even better that way. No ona ingigituika ni ndandere gitina ni gwakwa ri neguo gukira ndaguo kurugia kanua tha icio ni eterere ageni mathie ri mathie njiri atiriri angana handu au ndinona ta hathire wega kana tari wega gwika uguo no ti akwire uhoithia kihaga cuka wega ndo mamenye uyu o twathie na rwe mutumia kwa cuka ri kuga atia hawe ready for anything kwa hawe tayari wagwira Asa ithe wa Ngari hau asa akona ithe wa Mburu ahoithia reke maikare ahoithia ri kae mundu ari kiuma ageni makiume ona kumoke maukore ho umucoke mahe wira wa kuhoithia ono ugikiambiriria kumwikwa no muri atiriri ugiririe muthuri ucio ahoithie niki kaumuya atia ndire no horo guku ugiririe kae mahoya mari maguthiaga ku meguthiaga hoithitie na hoithitie kae matiguthiaga kundu na githe ti ngai tugwitaga amwitite na nie ndimwitite what's the difference kom umuya ati aruta njira mwaire ati anake nigetha uge ati ndakuhoithia yes kamwikiro mokombanire kona ta mawe mageta mategukinya au twata utinda tutigwo tukiuga uyu tukiuma guku uyu no ari konyorwo au ko tuguma guku tutigae konyore korwo ni agiri ya kuhoithio ndubataire gwika muthuri uguo waku mbere ya ageni ni habataire kindu gitagwo tikandekora mukidogo yes na ni ugikiro gakiona ati when especially mahoya magucanirio ri kaingi na kaingi ni mukiraga mukona ti ta mathie ku na guti kundu meguthie macio na kugituika ati ona ni ukuinukaga weka ati watengerio ni miitu ri ugaga nimo ni uri magucanirio undu ucio niguo kureheire yundu ngari yaku ingihutio kana wone yundu kana anything wambagiria gwiciria ni uhoro uria ni to kuire kirumi kuma kuru kuriku kundu kuria to ni kugucanirio and can I tell you na ndakuria ngikwira atiri mugikorwo muri andu ana atano hau he twikete umwe witu atuhoithie hage mundu inyuothe uga amen o uguo tu ni kuri kuga inyuothe guti mundu uma tayari mama nge mauko mafosho tibata utidoke ugeka ukinogia ngatu ikiambata thi igikurukaga and you know they are ended nowhere rima no ukiambirie na gukehera andu kwimehia nyona ataka utaheraga muthenya ucio nao atuika accepted wemehia tari kuinuka na rithiti ya rumu ndugera na mahoya-ini ndio ndogera tore abatara mundu ngiambia kuohera riu andu marathie nacio kuriganira ithe boro ginde riu twi hau ona andu makona na rumu riu ona ni matigire gwitare cia heago na kiruba aheanago cabi ya rumu na kirubao riu ona no hinya riu thiga icio ugithie ukirengerwo rithiti thiko ici ko ri hinya muno never given they don't give out receipts riu ni wakiona na ndu kwi andu oru muno mandikaga indo ciao no nginya mandike nginya lounge yes ni andikite hau rithiti haria kiria head letter head ona mpesa yuma nginya ritwa accommodation mpesa yuma nginya ritwa accommodation waithie na mpesa obusi konekana urathiete toro the following day tungiuka gwaku ri nima ni ugukihoithia no ore ndangikuohera na tondu no uga no ahera tondu ati nwera ngai tuohere magia maria twikite tukimenya na tete kumenya turi ya ngoro huthu mwathani mutatheranire no ri ari ora mutatheranire ona akurorera haho muraikora amukagira kiri ari mahoya ri auga macio maige haria kona mambe meke atia mambe mahorere tondu rainukire na mpesa ina nginya ritwa accommodation ona ugite wege icagi kwa mamu wanyu
athiĩte kũgeithia matha no kwĩrwo atĩ reke tũhoe gũtumia kũiga atĩrĩrĩ oiga reke itũinamie maitho tũhoe oiga ndikuona ta he bata nguona tu no kũrĩa tũngĩarĩa twarie maũndũ marĩa matũrehire nake ũngĩona ũrahota kũrũgia kanua mbere ya andũ maũgagia kĩoha gacuka agĩeterere ageni mambe mathiĩ handũ hau ũkaũcanũra mbere ya ageni arĩa gũkũria onokorwo nĩ egũgĩkira ũkĩhoithie ũigua kũria na rĩu kũragia atĩrĩrĩ wĩtuagĩra andũ nĩkĩ you are just a hypocrite. Ageni aya othe rĩu mokĩta maikarĩte guo rĩu metereirio mahoithĩrie megwetereire rĩu ũhoithie na no agĩkaega nĩ gũkũhoithia no ũreciria kĩrĩa mahoya macio mathire kũ nĩ kũndũ mathiĩte macio ĩrĩ we nawe ũkiraga na ũkainamia mũtwe ũrakĩmenya ũinũkĩte na accommodations Tenera ngeneia cia